na ngira Ngai ongorwo guku ni guoko gwaku ndakuhoya nduria no turie relationship ina itahikite tondu you must have a relationship before you get married. So in that relationship I prayed and I told God, oh God, this is your will, then sustain this relationship, and it sustained. Then hagikinya ni stage ya kuhika magiuka mucie na gugikika uguo gwikikaga mundu akihika no ngira Ngai atiriri tondu kwina mbara nene muno ya kihiko gikiri. I remembered kindu kiega no muhaka kigere mbara, no muhaka na umenya kindu kiu ni kiega kuringana na mbara iri urahurwo. Mbara yarituha ukamenya haha hena kindu Ngai ahithite. So I asked God for wisdom. Na ngimwira just sustain this. Na tugiikara tukihikania tugiikara miaka mingi tutacokete nginya kanitha-ini. Ona kwire mwe bishop anijokagira kanjuria atiriri we kwi hindi wakirite ugeciria no utuike mutungatiri. Si kwa ifikiria. It never occurred in my mind that I can be a servant of God. But now this is the time that I come to realize bare ria ndaruaga ri Ngai ni amenyaga ni ati areka akamenya ni ukugera ruo ru ni ukugerera, but I'm here with you. When you withstand that, one day one time you will come to testify before people what God has done for you in your life. I want to encourage each and every person who is going through difficulties in marriage. Let me tell you, you are not the only person. Tungirugama haha twambie kwaria mathina maitu, mundu ekuinuka haha ukiona mathina makwa ti manene. And let me tell you, marriage, it's a very, very, very I don't want to say funny affair, but it's funny. Because one day you'll be laughing, the next time you'll be fighting like crazy people. Crazy people, ukarigwo nginya mundu uyu uri ndamwendeire ki na reke ngwire nginya President Ruto gwake mathina maria mahatukagirwo kihiko-ini no mahatukagira. Gutire kihiko gitari kiagera njira nyumu. So please, those who are in marriages, maundu maria turagerera o uria twero ni mama tosha, tiga kurwa na mwiri waku. Wageria kurwa mbara na mwiri waku ni ukuremwo, ni uguthie Yesu kore ciru kia mbao ukihure mbara tone wakihura mbara ri. No, it is true, we are not to do that. Waigwa muthuri waku ena kahiki na hau ri ugathie ukamuoheria ukamuhura mbara no amuhura mbara ri ndunoraga relationship iyo. In fact, you give your husband now the strength to support that, but the moment now even you assume makaona yake is okay, at the end of the day arainuka ku good. Warehero musenene kwa muthuri waku onekana nao ageka agaraire kwa ng'ania agagwathie ki, at the end of the day arainuka ku oe mucie ni ku oe ciana ciao na niki uratangika. Uratangika niki? Ni he mundu tene he mundu aje okire akirehe museneneko kinjira guthire guikaire guikurukite ngimuria atiriri mundu ucio aranjira ri ni ndie ndona muthuri arugamite akauga ihiri kuma umuthi ri ona we ndirakienda mumutambure ndigwite ndionete ndanjirite ona ndakimuria ri araiga ni murata ona ndarakiuga ni relationship akiuga ona ni murata ituruta biashara nake riu ni ngurwa na mundu mararuta biashara nake kweri. Bara imwe turuaga ri they are not worth our effort, they are not worth.
ona okakwira ni nyendete ucio tukoragwo hamwe nake ni sawa ndina kukania thie ukoragwo na ndugu nake no kainukaga ukamenya kwina ciana ku at the end of the day egucoka gwaku ukaigua ngamahĩtaniria ngagũgĩka atĩa anga mathira anga Naivasha makĩrũa ngagũgĩka atĩa tũtige gwĩtanga maũndũ tangĩcenjia tigana namo biũ na ũrĩre na wĩtwe nginya ndũrona onoka hau wĩtue ũtirĩ ũndũ ũĩ. Move on with your life. Concentrate on your life, your kids. Ciana ciaku nĩ ciragũbatara. Tiga kũrũraga na diabetes, pressure. Atumia kwanza ithuĩ tũkoragwo na pressure. Ta hĩndĩ ĩno ndekire medical camp. Atumia marathimagwo pressure. Pressure, diabetes, anga nĩ haiciri anga gwathiĩ. Wamũria, niĩ anga gũthire, wathiĩ kwahana. Na ciana ciaku ciĩ hau cigwetereire. Why would you do that? Huh? Why do you want your kid to grow up without a mother? Why? Aciari uku nimakwendete. Wathi wa marĩra makwĩraga atĩa? Makwĩraga we wĩyũmĩrĩrie ithuĩ tũrĩ haha tũkũnyitĩrĩ. Ndũgĩtige pressure. Do your thing. Those are the little secrets that we need to know in marriage. Bara citarĩ citũ tũtigae nacio. Ningĩ tũtige kũrũa bara cia mwĩrĩ. Bara rũa na mkĩ. Rũa na maru. Ũkawĩre Ngai waku kĩu arona na kũu rĩ ta itarĩ rĩ Mwathani ndũhe. Okorwo nĩ njuĩrĩ thaka rĩ ukohoe ucoke uthie ugure maguta na hau we yake maguta mahakagwo njuĩrĩ kaneneha. Okorwo wonaga atherete ĩkatirĩrĩ ambe ũke kanitha ũhoe wĩre Ngai okorwo nĩ hĩtĩtie njohera coke umagara he tũmaguta tũgũragwo twa kũhaka kakuo gatheru wĩhake tũmarashi kidogo ucoke ũnyorokie gacuĩrĩ na kaũthiũ gathakare tigana na makeup nyingĩ. Arĩragwo nĩ arata ake nĩkĩ ũgĩraga na nja no ũrĩa wĩna mũndũ sawa. Twĩ hamwe tutige kĩ tutige stress tarĩ citũ thakara no nyoroke na relationship yaku na Ngai ĩkorwo on peak. Ongorwo nĩ mbia wahoya akwĩra ndirĩ no arora thimũ kona ka M-Pesa he mũndũ ũtũmĩirwo ũkĩra uma nyũmba thiĩ ũcarie kaũndũ ũngĩka na kũu. Support yourself. You see, through that process he will come and ask you what do you need. No erwo gũtirĩ rĩ ucoke wikare hau nake arĩ ũkaga kũrora o wĩra waku nĩ wikare hau ngũrehere aya tũra hau. Twĩ hamwe. Let us improve ourselves. Let us focus on ourselves. Don't focus on the other person. Ũngĩenda mũciĩ waku ũrũgame we nĩwe reke ngwĩre ũguo twerwo mũtumia nĩwe wakaga na akamomora na ti atĩ rĩu atĩ ũgakorwo na moko kana ũkamomora ũũ nĩ cioko ciaku. Oka acereirwo wĩra waku nĩ gũbura ona ndũramũcabu anga nĩ ũrarianga ũrĩa arenda na athiĩ auma na hau maũndũ marĩa aronio reke ingĩre ona ngondaraire wĩ sawa Ngai nĩakũmenyereire ũitaikara maha mũthuri wa ũkamũhe tũirio ũkamũria kũu marĩ tũndũ twega we nginya gaconoka karigwo nĩkĩ ndĩrekaga
tu ni tundu turia tubatie gwika no tutiikaga ni undu wa hasira citai na kuria ciri ni uhoro wa ma ni twaririo twero uhoro wa humbleness na kwinyihia mbere ya muthuri waku ti agwikagia kanwa ona guthomera mbere ya arata kira. You don't have some najibishana na yeye na ni mbele ya watu. A man anatakanga ile authority. Nyenda kuigwa ni oraria. Koguo nako kugathukira mbere ya mundu. Wengera gikombe kiria. Tiakona no ugire. Asa gira no ucoke murehe kindu kingi urenda asa. Ukehera. Simple. Na eka tundu tu ugekora wi miaka 50 kihiko-ini ona ndui urakinyiria atia 50 ni grace ya Ngai. No gika maundu mau mothe ukaririkana number 1 your relationship with God. Kihiko giaku ri ugakihoyagira ukera Ngai tuhe wiguithanio haha no gohe ngomerenda kuingirira ndahoya umithagathage ni ehere ni ehere na nyingi without wisdom. Now God comes in a different way. Ni akurehagira kindu gigukutura kana giguthagathagia so that you come out of your comfort zone. Tuyamwe no utore hau hoire mundu ehere no ndarehera tondu mundu ucio eho ni aragupush to be your best. So let us be wise. Nikyo ndamwira bara imwe wona ndukuhota tiga kurua nacio rwa maguru-ini na maru no tige physical tondu Ngai ni oi ni ati areka. God is building in that process. In your pain, God is building you. Trust in that because I am a living proof. Ruoro kutiga gutengera urera murata waku ngania agaki ni teneri ona titene familia twacoka kanitha. I had a lot of friends and because of my age I know most of my friends were not married. No ndarigagwo niki todo turaumira. I'm not saying those who are married they are bad. No, they are very good and good friends. But you who are married, you are supposed to be very wise what you are communicating with your friends. Dati dagero hiveri ona wina arata niega no saria arata aria me kihiko-ini ni meguguteithia muno. No riu ri ni ngarigwa atiriri niki muranjira aria me kihiko-ini ri aingi ngo maragera thina uyu ndiragerera ri niki manginjira mandeithie nakio. But one time I decided to sit down and evaluate myself, and I got one friend who is married. Through us talking and discussing, I realized tukiaria ri tutiraria na guthukia, turaria tugiethaga solution ya mathina maitu. No haange ndathie ndaria ri ndauga hi guthire kuhana ai ona wewe hinya ona wewe unavumilia hiyo hapana, you are a strong person. Ni digihota kwanza uodera ikaria na maisha mesa digihota tamaka. Huyo amekwambia nini? Wisdom. Menyaga arataria kwi ndida hujitie bado JCM ngimera arata niega no kamenya murata wa kuhoya, murata wa kuhe mataro, murata wa guthie mukanywa kahua, murata mugathie uthoni kamweretho ukamagayania uguo. Ti ugatwara ndeto ciothe wakora gwakure ndeto cimenyekaine kuma guku nginya haria kiria nginya haria hetagwo atia flyover. Hatire mundu toi kwangania uria kuhana na uria makomaga tondu ndeto icio cirutagwo ni arata itu.
Let me tell you, a stranger will never talk about you. Oyatia. But a friend who you think is a friend but is a snake, a Jezebel in your life, she will come very ukago supportete na njira utari nginya ukarigwa atiriri murata uyu atuire ku andu ta ingegete ikumiri mutura wakwa ndungire sawa. But without wisdom you will fall into that temptation. Egoka, they will befriend you. I'm telling you this because it's something that I have gone through. People will befriend you makenda gukuonia uria etwendete bishop na wira uria arutaga ni mwega tukumunyiterera muno kunyiterera uku mundu uyu kakwira muthuri waku ni nyona ni arutaga wira mwega muno kuria kanitha-ini ya Naivasha, na ni undu wa uhoro ucio handu hothe arithiaga ukanjira tugathiaga nawe we aritwo rimwe akero nona mutumia ucio waku nyanyua akagwarana na yende twanjira ciaku na ni ndio no hana muru ona muthuri ni oka arakarite akarigwo ni iki ni gurathie na mbere no ndegukwira no negukwira no menyere arataku ni gana meretwo guo aige okero orata ucio ndikwenda wa mwiri uruite bara na murumeri ndwambe uchunguze umenye atiriri nderwo urata uyu ti mwega ri nderwo ni undu waki tondu ndekuhota guka gukwira atiriri na murataguo ni aranyenda ndeguka gukwira no ni guka kwira ndirona mugitwarana wega. Chunguza sana tiga kumaruagirira muno na rimwe into Jezebel twihithite twi hamwe